Ngono kuumana na gucabithia ndumiriri ya kwaka ndoro munini wa Inspector General Eliud Langat rurenda-ini na maabitha aria marugamitio wira niguo uthuthuria utafanio ni OCS wa Central, abitha munene uria wari wira utuku ucio, abitha uria waramataga njera utuku ucio na maabitha othe aria mari wira utuku ucio. Uthuthuria no urathie na mbere. In 2025, Albert Omondi Ojwang was arrested in Homa Bay County by DCI detectives for the offense of false publication. Records indicate that he was transported to Nairobi, where he was questioned by officers from the DCI headquarters on Saturday. He was later booked at the Central Police Station at the occurrence book number 136/7/6/2025 at 21:35 hours. During a routine cell inspection, Ojwang was found unconscious. He was immediately rushed to Bagathi Hospital for treatment, as documented at the occurrence book number 9/08/06 of 2025 at 01:39 hours. Upon arrival, he was declared dead. Given the circumstances surrounding the incident, it was necessary to investigate the death in accordance with regulations governing death in police custody, and in line with the statutory requirements, the Independent Policing Oversight Authority, IPOA, was duly notified to commence investigations. Additionally, to ensure a thorough, impartial, and expeditious investigations by the Independent Policing Oversight Authority, I ordered the interdiction of the following officers with immediate effects. Number one is the officer commanding the station, that is the Central Police Station OCS, the duty officer who was on duty during the night in question, the cell sentry on duty at the time, all officers who were on duty at the report office that night, and any other officer found to have been on duty or otherwise involved during the incident. The reasons as to why the late Ojwang was arrested, together with a few others, is because there was a complaint that had been launched by the DIG KPS about his name being tarnished. Na tukuyoka ripoti iyo no tuguthie na mbere na kurumanira nayo na maria mangi megukorwo magikunuka mamegie no tugukumenyithia. Tukirora ripoti ingĩ nĩ atĩ kĩama kĩa arutani kĩa KNUT rĩu nĩ kĩrenda kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani TSC yambĩke mĩario ya ngirimiti njerũ ya kĩwĩra ya mwaka gatagatĩ wa mwaka wa 2025-2029. Kũringana na munini wa mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Hesbon Otieno, gatagatĩ ka maũndũ marĩa matanyĩte gũkinyanĩrio thĩinĩ wa ngirimiti ĩno njerũ nĩ nyongerera ya mĩcara na gĩcunjĩ kĩa 60% na nyongerera ya gĩcunjĩ kĩa 30% harĩ marĩhi ma njoherera. Immediately we receive easy. The next item under Brother Ruto, Brother Rono, Pongezi. The next item. And the biggest reward that Mitei should give the teachers now is the CBA for the year 2025-2029. Considering that the CBA that we are having now is coming to an end by 30th of June. So we should have a new CBA by 1st of July. And the best thing that we have done as a union, we have given our demand proposal, which is
for the basic salary at the rate of 60%, and then all the allowances cutting across at 30%. It is a demand proposal that we gave and is being studied by the Salaries and Remuneration Commission. We are warning the Salaries and Remuneration Commission that their work is advisory, not to come and dictate what we should take from the government, that they should pass a percentage as we have given it, because we have done our research. We have looked at the economic situations of the country in the next 4 years, and we feel that increment is what the teacher deserves, so that the teacher can work well in Kenya. So let them not interfere with what we have demanded for. And we are watching the actions of the SRC, and we are already waiting. By the end of this month, we should have a CBA. What we need are adequate learning resources for the children. What we need is enough teachers for those children. It doesn't matter where the teachers are. The debate that a high school teacher cannot sit next to a primary school teacher is more like the Afro-American relationship with the white colonizer. Na tukirora riboti ĩngĩ nĩ atĩ namba nene ya igithia gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri nĩ magwetete ngukumio ya gĩkĩro kĩa igũrũ ta kĩremithia kĩnene harĩ wĩigithia wao gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga matikoragwo na thĩna o wothe na kũrĩha magoti, ĩndĩ wagagu wao ũkoragwo arĩ ũrĩa magoti macio macokaga kũhũthĩrwo. Makiaria hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro, kambuni ya ũthũrimi wa mathabu ya PKF ningĩ nĩ ĩhithũrĩtie atĩ rũhonge rwa ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũgũkorwo na igũtha inene matukũ-inĩ tũrorete, kuona watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ wendekithĩtie kũgathĩkĩra magoti ngari cia gũkuua agendi mũgarũ na ũrĩa ikoragwo ciehereirio igoti rĩa VAT kwa ihinda rĩrĩ. And one of the things they are proposing is that, I don't know if you are aware that the specially designed motor vehicles for transportation of tourists are normally VAT exempt. And it sort of augurs well with the VAT exemption of tour operator services, because then it cushions them against incurring a lot of input VAT and having to pass on the cost of the motor vehicles to the customer when they actually book a safari. So you can actually see the sort of the mismatch and lack of consideration in terms of, are we looking at a critical sector of the Kenyan economy that needs to be protected, and not only looking at it from a very myopic point of view that, hang on, maybe last year we had maybe 1,000 tourist vehicles that were imported. If we automatically remove the exemption, it will mean the 16% of the value of the tour vehicles then is vatable. To me, it's a very myopic view. In fact, most investors don't care about taxes. If they are going to make money, they are happy to pay the taxes for as long as they are left with some money. So where is the problem? I think the problem with us is corruption, runaway corruption in government. I'm sure even a kid in lower primary school knows that corruption is rampant in Kenya. That must be dealt with. If we don't deal with corruption, we can have all these nice things Alpesha shown to us. We can have even low taxes and everything, but if we don't deal with corruption, this economy is not going to be where it is supposed to be. Second issue I see is the rule of law. We must be a country that upholds the rule of law. In fact, I just sat there. I think that question has come twice from you people. Why are we not implementing the national tax policy? Yet it has been put in place. We can't implement it because we are a country that does not observe the basic human rights enshrined in our constitution. Tukirora riboti ĩngĩ, waki wa makĩria ma thukuru cia natharĩ 300 matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu nĩguo ũgucĩrĩirie maabitha a kaunti ingĩ kwenda kũmatha ũgĩ Kiambu. Kaunti cia Migori na Nyamira arĩcio cia ica ikuhĩ gũikia mendekithia ma kũmatha mathomo maya. Oho bunge ya Senate nĩrĩkĩtie gũikia ihoya rĩa kwenda kũriũnga kaunti-inĩ ya Kiambu kũmatha ũmenyo wa ũrĩa natharĩ ici cikoretwo igĩakwo, ta ũrĩa mwandĩki witũ Matthew Ndung'u aratarĩria. Waki wa irathi ici ng'emu cia natharĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ũthii wa nambere ũthiĩte na mbere na gũtherema ta mwaki wa gĩthaka, kaunti ingĩ rĩu ikĩenda kũiyũkia ũgĩ ũrĩa ũratũmĩka gũkinyanĩria tabarĩra ici matũũra-inĩ.
Kaunti cia Migori na Nyamira nicio cia ikuhi kwendekithia kumatha ugio Kiambu o undu umwe na bunge ya Senate na aria marenda wakiutambio kaunti-ini ciao. Na nagweta thukuru igakinya 10 na kindu ciakitwo ni gavana tuhurire gavana witu Ruhi. Gacoka ngakena muno makiria mutungatiri ati kuma twingirire twina thibitari iria turakirwo na amwe aria tukire guko andu guko Gatundu North ni makiu twina thibitari njeru cirambiriirio kuma haria thi na ni ithiete nyingi ciacio ni thiku thibitari 26 thibitari cia level 3 na tukahota gukiria thibitari iria nene twinacio thiini wa guku gwitu Kiambu County. Kuringana na gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi, nathari 309 ni ciirikitie gwakwo ihinda-ini riri, thirikari yake igitanya gwaka nathari guothe matura-ini mbere ya kurikia tamu yake ya mbere. Ndirahurirwo thimu muthenya ungi ni munene wa bunge ya Nairobi etagwo speaker wa kuria Senate na nene ao aria mathuritwo kou maraiga marenda ndimahe muthenya bunge ya Senate moke Kiambu uria guthiagwo Ruraya guthoma moke mathome Kiambu uria turathondekire mathukuru 309 na miaka 2 nigetha mere county iria ingi uria marikaga nigetha kwao githomo nakio kiagire uria turekire Kiambu. Ceceni cikoretwo igiakwo na ũtaaramu wa kĩrĩu, wabici cia ũrũgamĩrĩri wa ceceni cigiakwo, iharo cia ciana gũthakĩra cioro njega na mĩcuha, ihinda-inĩ rĩrĩa ciana ikoretwo ikĩheo cũrũ matumbĩ na iria nĩguo kũgacĩrithia ũgima wao wa mwĩrĩ. Thutha wa mĩaka 5 Kiambu nĩ ĩgacoka harĩa yarĩ mbere-inĩ rĩrĩa tweragwo atĩ ithuĩ nĩthuĩ twakombagira thirikari nene mbeca. Aingĩ anyu no ũkorwo mũtiũĩ mũrĩa miaka ĩno haha thutha hihi anake ame gũkũ kana iretu mwaka wa 1978 gũcoka na thutha kuma 1970 father witũ Father Chege thirikari nene ĩngĩagire mbeca yakombaga mbeca harĩ kaunti ya Kiambu makari handũ mĩcara Nairobi magacoka gũtũcokageria mbeca tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ twabangaga mĩbango na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu ici hau nĩho tũrĩ. Waki ũyũ ũkoretwo ũkinyanĩrio thutha wa thirikari ya Kiambu kwambatĩria ũrogoti wa igoti kuma ciringi birioni 2.9 nginyagia birioni 4.7 na kũnyihia thabarĩ itarĩ kĩguni cia nanja wa bũrũri. Thĩinĩ wa mwaka ũmwe ndĩragarũra mathabu mau thaa ici kaunti ĩracokanĩrĩria birioni 4 na milioni 700 mwaka ũmwe 1 year. Magitana andu aria othe matongoragia kaunti ici maratarire magavana mothe 47 gavana umwe tu thiini wa bururi wa Kenya utari wanyita andu ake moko gwa mahicie ndege mathie Ruraya makari mbeca cia muingi mekire mihuko ni Kimani Wamatangi thiini wa Kenya ng'ima. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbugua. Mũmbunge wa Mwea Mĩrĩ Maingĩ nĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ methemane na ũteti wa njũkanĩrĩro na ũkabira ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa njohi ngananie na ndawa cia kũrebia na handũ-inĩ hau guo manyite itemi mathako-inĩ na maũndũ-inĩ mangĩ marĩa mangĩ magacĩrithia mĩtũrĩre-inĩ yao. Akiaria arĩ kĩharo-inĩ kĩa Wang'uru hĩndĩ ya mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ cia Mĩrĩ Maingĩ Super Cup, Maingĩ augĩte rĩrĩ no ikinya rĩa kũhũra njeki ayuthi amwe arĩa mahotanire nĩ maratugirwo na mbeca cia kũmateithĩrĩria gwĩka tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Asante sana Joyce wa mama atakuwa akiingia pamoja na wao my MC ili aweze kuwapea muogizi. Serena Williams ni ugaga champions matimenyekaga na meita maria magwite mamenyekaga na meita maria mokirite kuma magwa. Koguo ni ndenda kumuve mwivoko ati ona kungikorwo ni uterethete ukagwa umenye no ugukira no menye no tugu Ngai no eguguteithia ukire. Ucio akoragwo Serena Williams. Joke njuge barabara ni tureka ati ni turathondeka ni turekira rami ungithie nguruvani ni twambiririe contractors ni macokete site ni turathondeka barabara ya Kamari andu ni ndirathondekire barabara ya kuma muthigiti kuthie Karira kuthie Ndorome kuthie Kioria mubi contractor site basare cianyu ni turaveire discusi basare cinge tukambiriria kubeana rucio cia university na cia boda. Kaunti ya Kirinyaga tumepatiwa nafasi ya vijana 897 na supervisors 30. So unaweza enda kwa mtandao website
ambao ni www.crsp.go.k upate ku-apply kwa sababu application ziko online, alafu kisha baadaye hao vijana watakokuja tutaweza kuwaajiri kufanya usafi hata katika kiwanja hichi. Zile barabara zetu ambazo ziko na maji haipiti, unaona kama ile airstrip yetu iko na uchafu zaidi, tutawatumia kwa kufanya hiyo kazi ili ya kwamba tuongeze hygiene katika kaunti yetu, lakini pia wapate fedha kidogo kwa mifuko zao. So wakati utafika tutalaunch huo mradi kirasmi na tutaalika viongozi wetu wote ili tupate kukamilika pamoja. Ningependa kutakia kila timu yote ambayo imeshiriki tangu mwezi wa 8 kufikia leo, wote ni shujaa. Kũngĩ nakuo anyiti itemi sekta-inĩ ya wendia na waki wa manyũmba nĩ morĩtie thirikari ĩthondeke mabarabara o ũndũ ũmwe na kũgũithia magoti marĩa magathĩkĩirwo indo cia mĩako o ũndũ ũmwe na mĩgũnda. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ anyiti itemi matongoretio nĩ Isaac Buthia, ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Finels hĩndĩ ya igongona rĩa ũheani wa taitũ cia mĩgũnda mwena wa Gum kaunti-inĩ ya Naikuru. Buthia augĩte kwa ihinda rĩrĩ aigithia aingĩ nĩ mararemwo nĩ kũingĩra kũndũ gũtiganĩte kũrĩa mĩgũnda ĩrĩ na raithi kumana na gũthũkanga kwa barabara. Basic necessities, because it will bring access to this place. So county government, the constituency, the member of parliament, and each and every other person, please, Nakuru County is growing and people need places to settle, especially those with an affordable budget, and this is the place to be. So please let the county come here and help us developing the roads and other amenities that they might require. We are the first people to say that we've been adversely affected. Previously, in a lot of things from the land subdivision to the land ownership, we've seen changes in the stamp duty. We've seen changes in the when a client wants to get their searches done. So as to us, when we want to get our mutations, even in the titling process. So we've seen changes in each and every single process in the land subdivision process. Kutoka kupata approvals, kutoka kwenda kununua mutations, kutoka kupata search, from getting our consents, from registering everything, registering the new land numbers. Thirikari cia kaunti iria cikaraga gũkuhĩ na maria kana ndia nĩ ciũrĩtio kũgathĩka mĩtaratara ya kũramata gĩko kĩa mĩnyore gĩtikaingĩrage maĩ-inĩ mairia ĩrĩ itemi rĩa kũgitĩra nyamũ iria cikaraga maĩ-inĩ macio. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ anyiti itemi arĩa a rũhonge rwao marĩa matũrigicĩirie matongoretio nĩ Alice Wanjiru hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa ndia thĩinĩ wa thĩ, na kũrĩa maranyitire itemi gũtheria gĩko hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Kĩhĩndĩ kaunti-inĩ ya Kilifi. We've been able to recycle a good amount of harmful plastics. So then I think yes, we've been doing great so far, and I know this is it has been something small because the first time we did an ocean cleanup here in Kilifi was last year. So I really I think this is a really great initiative and it should be pushed further. Usafi wa fuo zetu za bahari ni jukumu letu, na tunapotunza fuo zetu za bahari pia viumbe vya baharini vinakuwa viko salama, kwa sababu hapo ndio tunapata chakula pia, kwa sababu wavuvi wakivua samaki hapo ndio tunapata chakula. Kwa hivyo tukichafua fuo zetu za bahari inakuwa pia tumehatarisha viumbe. Pia katika siku ya leo ni siku ambayo pia tunajaribu kufikiria mbinu nyingine za ziada vile ambavyo tutakavyofanya ili kuendeleza katika huu mchakato mzima wa kutunza fuo za bahari, na si fuo za bahari peke yake, mpaka mazingira kwa ujumla. Enforce laws or even institute some penalties for people who pollute the environment and especially our beaches, because that
squarely lies in their hands. We can do that much as scouts and members of the community, just collect, but we can't do anything else other than that. Enforcement is the county government. Senator wa county ya Embu Alexander Mundigi ni eyumiritie na gutetera mubango wa thirikari uri urathiĩ na mbere wa kuhura njeki ikundi itiganite na muno makiria cia atumia na mbeũ njithi county-ini. Akiaria ri kanitha-ini wa ACK mwena wa Embu, Mundigi ugite andu aria mararegana na tabarĩra ĩno kuma mwena wa mũng'ethanĩro matire na mubango wa guteithia mbeũ njithi na ikundi cia atumia na marenda kũmahũthĩra niguo meguneo giũteti. Mundigi oho ni ugite undu uyu ni uguteithiriria hari gukura kwa utonga wa bururi. They have flats, Ama, Burati, which is the best place. Okay, nyuma ya flats. The boarding and primary, and then junior school. Tumeona mambo mengi ikiendelea kule katika sub counties, na waomba wakuje Mbeere South, wakuje Mbeere North, na wakuje Manyata, na wakuje pia Runyenjes, ndio waweze kuchangia vijana wetu wa mbonda mama mboga na wale wengine waweze kunjindu maisha. Kama ukikumbuka wiki jana kulikuwa na mtu mmoja MP alienda akapeana mashini nyingi sana, na ni kazi yake alienda akachanga, na hiyo sasa utakuta economy ya hiyo county itaendelea vizuri. Kwa hivyo mimi na support hiyo maneno. Wale watu wanapinga hiyo maneno ni wale watu ambaye wanajipenda, wataki watu wengine wavaindike, kwa sababu wakati hiyo pesa imekuja imewachwa kwa ile county, na hiyo county itanguru vizuri. Kama unaangalia kama affordable houses kama ile Kwembu Industrial Park, Monday Market ya ile about 1 billion, angalia miradi ile inaendelea katika Embu County. Kuna parapara kama kuna parapara katika Mbeere South, kuna mambo mingi, miradi mingi. Hiyo miradi wakati contractors ameanza kazi. Hata hii miradi tunasikia kama contractor wa kutoka PIA Karaba Makema ametoka akianza kazi, vijana wengi watapata kazi. Kwa hivyo serikali inafanya kazi kulingana jaile inafaa. Na mwirori mwende riboti ya kuma county-ini ya Embu ni otugutiriha nayo mohoro maitu maithaa riri. Ngatho cia mwanya ni undu wa unyitaniri waku na handu-ini haria othe mateithiriria gukinyanira kwa mohoro maya. Titagwo Njoroge wa Kimani, mwathiri na njira ciĩko uma wa gaki wa Muthoni. Ugie na miaraho na miarahuko miega. Ngai akurathime. TV Muthegi wa Rũrĩrĩ. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩa? Niĩ ndarĩ mũrwaru tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. O mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, na oho ĩgacokerwo mũthenya wa mwambĩrĩrio thinacara hwaĩ-inĩ. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno, nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Thirikari ya Murang'a County ĩtongoretio nĩ Governor Irungu Kang'ata nĩ marakũrehera kĩgomano kĩnene kĩa biacara nĩkĩo Murang'a Investment Conference. Kĩgomano gĩkĩ gĩkahanĩka kũrĩa Thika Greens Golf Resort tarĩki 13 na tarĩki 14 mweri wa June, kĩrĩa kĩrakũhe mweke wa gũcemania na network na investors angĩ na kwĩyonera mĩeke ĩrĩa ĩrĩ kuo ya wonjoria thĩinĩ wa Murang'a County. Mĩeke ta County Industrial and Aggregation Park kũrĩa Kabati, SMEs Park, Export Processing Zone kũrĩa wĩna mweke wa agro processing na mangĩ maingĩ. Kwĩyandĩkithia ta delegate hihinya *267*21# o rĩngĩ hihinya *267*21#. na marĩhi no ciringi 10,000 tu. Murang'a Investment Conference 2025, unlocking Murang'a as an industrial hub. This is the comfort of a mom's hug. Nahi ni Molfix Expands comfort that feels just like a mom's hug. Babies play around and then, oops, Molfix ina absorb like whoop.
Imagine haiwezi leak in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix, ultimate quality.